Nĩ muingi wa methi hakuhi na itura ria Kabati-Murang'a makionanĩrĩria mĩĩrĩ ya Ekuirwo eri a uici harĩa mũbango wao wa kuiya ũrathatirwo nĩ muingi na maracinwo. Na tukorwo na guoya tutingiaga guoya tondu riri niramenya riu nginya muthenya tutire na security merega guka na haha kianda makaiya supermarket-ini na ni muthenya nona indo ciothe cigethie riu no nginya andu makoya watho moko-ini mao. Eri acio arĩa matanakũrĩkana marahamũrithirwo nĩ atwarithia a nduthi thutha wa igereria rĩa kuiya nduka imwe ya mitungi ya gasi guthata na thutha wa gũteng'erania nao kwa ihinda maranyitirwo mwena wa wĩteithie maracokirio nginyagia methi na gũtongio bara ya githigithanio na muthia maracinwo. Marakara ma muingi nimo matumie mamacine tondu nona marutirwo KU ĩteithie kuma gũkũ morĩte mateng'eretio nĩ anake a nduthi. Muingi ũrambire kũmatungia haro na mahiga nyuguto OCPD wa Kadra Wilson Kosgei agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na kũrĩa muingi kwaga kuoyaga watho moko-ini mao. Sheria inasema hivi, ikiwa wewe umetenda kitendo kama hii ya unyama, hata kama wale walikuwa wameiba, makosa iko na unaweza kushikwa na kustakiwa. Warning members of public, anytime wameshika mtu wamenasa suspects, tafadhali kabidhi hawa kwa polisi. Mĩĩrĩ ya eri acio iratwarirwo mocarĩ-inĩ ya Thika General Cargo aikaria gũkũ makiuga matikũgũagũa kwĩtana na ekinaĩ harĩa makoretwo makĩmagithia thayũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ andũ aya nĩ makoretwo mekĩgio mũno itura-ini rĩrĩ ritũ na to ngasi ĩika tũkoretwo tũkĩgio mũno nginya nduthi-inĩ na niĩ ngĩaria ndĩ ndereba wa nduthi ikinya rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkinyũkia twatigia wa nduthi twanyita wa nduthi hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũnina thuti wa kũgetha kũrĩa matahandĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.